Thutha wa kandarathi ya aruti wĩra mũbango-inĩ wa Global Fund gũthira mwaka wa 2023, aruti wĩra arĩa matangĩkagĩra arwaru marĩ rungu rwa mũbango ũyũ mathire na mbere na kũruta wĩra thutha wa kũiguithanĩria na thirikari. Kandarathi yao yathira nĩ mekwandĩkwo wĩra wa gũtũra. Ona kũrĩ ũguo, aruti wĩra aya matarĩirie ũndũ ũcio ndũrĩ wakinyanĩra, makiuga ona thengia wa gũtabania mĩrũrũngano ya mahinda kwa mahinda ya kũhinyĩrĩria thirikari ĩtĩye ũiguano wao ndĩkoretwo na umithio. We are wondering what kind of leadership is in this AFIA house. For 15 years on contract, 16 months working without a salary. I don't think that is allowed. Ũmũthĩ matabanirie mũrũrũngano wa thayũ mbunge-inĩ ya bũrũri o hamwe na ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, kũrĩa ningĩ makaĩte gũkorwo matamũkĩrĩte mũcara ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe na mĩeri ĩna, ona thengia wa gũkorwo magĩtungatĩra mũingĩ. To the PS Mary Muthoni, we came to your office on last time when we were here, and you promised to sort our issue within 2 weeks. And from that time to date, there has been no action. She promised something, but later when we were to discuss about it, she was not present. Aruti wĩra aya ningĩ no matarĩirie ministry ĩkoretwo ĩkĩmerĩra ciĩranĩro itahingaga, gũkũ magĩtarĩria mathĩna kĩhĩri marĩa mageragĩra. Amwe na amwe ao nĩ marĩkĩtie gũikio nja nyũmba-inĩ iria maikaraga. Our children are hungry. Our children are not going to school. Majority of us has been removed from their houses. They cannot afford rent. And that's why we are here and we are crying. And if it is not possible, we need to get a communication. If it is termination, well and good. Kiribotera Kameme TV, Getwo wa Boi wa Njuguna.